nare ke goto me koreide akarongari ke kyo ne kyane makabajo ke kwe wairimu diketueka kae kare ko igaga kare ngare kuhega ne kwambokera enonde to kimurutio Itemajariri kana keikia karongari nindaigaga ruthario na kuria giathi kia mwathani muthenya mwe wa mithenya mutungatiri wa gwitu akiuga nio ndio kioneki nie keikia karongari Natondo gwĩtigĩra Ngai Jesu na Maria Wairimu ngĩhitha itirungu rwakwa ruo rĩrĩ Githe mũirĩtu arutĩire akĩrĩa mbeca na mwĩrĩ atige atĩ ndĩetanio na thingi ĩno ya Wairimu Githe mũirĩtu arĩ na nda hĩndĩ ĩrĩa twahikanagia nĩkĩo hiki wahĩkagwo nĩgetha ndetuĩke yakwa Nake Jehova akĩndũĩrĩra ta ũrĩa arũĩrĩire Juthubu rĩrĩa nyitĩtwo nĩ mũka wa mũthamaki Kiugo kĩa Ngai kiugaga marĩa mekagwo nduma-inĩ mũthenya ũmwe nĩ makaigwo gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma Mweri ũkiuga nĩ gũthira thutha wa kũnyitithanio ngĩona mariũ wa merĩ makĩratha rũcinĩ rũmwe Araigua ta ũyũ kũigua ũhĩta ngĩmenya kũna kĩoneki kĩa ndungata nĩ gĩakinya Kũrĩ mũthenya wa kiumia thaa kenda gũgĩthera mũtumia ũrĩa agĩciara mwana ũtigĩte itherũka Kĩongo ya andũ agwetha mũtumia wa itũra ngĩthiĩ gwĩta endimeni ona ng'atandĩ wa ngoma Kuma hau ndiakũranaga na ndikana ceceni mwana agĩtwarwo kũrindwo na niĩ ndarĩ wondi nyanya Ngiuma thibitarĩ ndakorire ahetwo rũtha na kana gatua baba ngiuga muoyo nĩ wĩikare Ngĩrota mũtungatĩri marĩ na thuri a kanitha moke mahe kĩrĩra kĩa mwana ũyũ wa thikũ thate Mũtungatĩri araimbũra mehia make na arahera na rauga igĩrĩrwo moko nĩgetha hutio rĩa kerĩ Marũa maya ndĩ namo nĩ macibũ na kanitha mũtwarĩre mũthoni wa nĩgetha ũkĩiyĩre mwarĩ Mũrerora cio
Musa bate anoke iere mwari ona Musa ndi atigire thamaki wa Firauni